Nĩ tũrakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa contractor ũrĩa araka barabara ĩno ya kuma Kagio gũthiĩ ya kuma Thagana gũthiĩ Kagio ndaraca-inĩ ĩno ya rũĩ rwĩtagwo Kanyĩrĩrĩ. Nĩ tũrona hena kamweneni nĩ arathiĩ na mbere na kũruta wĩra na nĩ atũhakikicĩra atĩ ĩkĩnina mĩthenya 2-3 egũkorwo ahingũra barabara ĩno tondũ currently nĩ rami araita. Koguo thaa ici tũrĩ akenu mũno tondũ thĩna ũrĩa tũrauga atĩ gwaka nyũmba ndaraca ĩno hĩndĩ ĩrĩa tũronaga airigĩire na mabati nĩ ta gwaka nyũmba mũcingi na kũrĩa thĩ hararĩ na wĩra mũritũ mũno, na twacũthĩrĩria nĩ tuona ti itherũ nĩ ararutaga wĩra mũritũ mũno wa gũkorwo agĩaka ndaraca ĩno tondũ rĩu wĩra tũrambia kuona hĩndĩ ĩno wĩra wambatĩte igũrũ. Rĩrĩa ararutaga wĩra na kũrĩa rungu tũtironaga ta areka ũndũ. Rĩu atwĩra nginyagia ĩrĩa ĩngĩ ya kuma harĩa Kagio taũni gũthiĩ Kĩaga, hau naho nĩ airigĩte mbere ya ĩno, ona hau nĩ atũhakikicĩra tũtĩrĩa mwaka mwerũ atarĩkĩtie barabara ici ndaraca ici cierĩ, tũkamũcokeria ngatho. Nĩ tũrarĩaga thĩna mũru mũno makĩria, tũtiraninaga mĩthenya 2 hatagwĩte turera haha, turera ĩkuĩte ngano, turera ĩkuĩte mbembe, ĩgoka ĩkagwa ĩkahinga barabara. Rĩu ona ngari irarĩaga thĩna mũnene mũno tondũ irageraga ĩrĩa ĩngĩ ya Maya igathiĩ ikaumĩra na kũrĩa Ngoka nĩgetha inyite njĩra ya Kagio. Nĩ mũikari wa haha Sagana. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno kuma Sagana gũthiĩ Kagio. Hena ndaraca marakaga haha Kanyĩrĩrĩ. Ndaraca ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩrĩte ihinda inene mũno, mĩeri ta 5 ũguo tũkoretwo tũkĩrĩra. Arabu diversion ĩrĩa matwĩkĩrĩire nĩ diversion njũru mũno tondũ hana handũ he harĩa thĩ ngari iraremagwo nĩ kwambata na yakwa hatirĩ ngari ĩngĩ ĩrahotire gũkĩra. Koguo ngari irageraga njĩra ĩngĩ nĩgetha ihote gũthiũrũrũka inyite rami nĩgetha ithiĩ Kagio. Atwĩra wĩra ũrarĩ harĩa thĩ kwamba foundation ya ndaraca ĩrĩ harĩa hararĩ na wĩra mũingĩ mũno, of which nĩ twetĩkanania nake tondũ nĩ tuona hena improvement ĩkĩte. Atwĩra thikũ 2 ũguo nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte, class ĩrĩa ya harĩa Kagio nĩ agũkorwo ahingũrĩrwo.